Mũcemanio ũyũ uma wa atongoria me gatũ bũrũri-inĩ kuma icigo itiganĩte cia gĩtarũ kĩa Mount Kenya, amwe ao arĩ atongoria arĩa matungataga thirikari mĩaka ya hau kabere na angĩ nĩ atongoria marĩ itĩ-inĩ ihinda rĩrĩ. I now feel quite at home. We have with us Honorable Lee Kinyanjui. Na ona gũtuĩka mũcemanio ũyũ ũtabanĩtio o rĩrĩ gĩtama kĩa nũ ũkaiyũkia ũtongoria wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya, wona President Uhuru Kenyatta arĩkia itĩna rĩake rĩa ũtongoria, mũcemanio ũyũ ũratuĩka ũtabanĩtio kwarĩrĩria ũrĩa gĩtarũ gĩkĩ kĩagĩrĩirwo gwĩbanga kũgunĩka rĩrĩa keki ya bũrũri ĩragayanwo. Mũcemanio nĩ wa gũthondeka agenda nene ya mũcemanio ũkorwo wĩkuo wa atongoria othe a region ĩno itũ ya 10 counties cia Central Kenya region, kuma Tharaka Nithi gũthiĩ Naikuru, gũthiĩ Nyandarua na Laikipia na icio ingĩ ciothe, block citũ cia Mount Kenya region kana Central Kenya Economic Block. Koguo umuthi onogo tumo wa andu anini ni tugucoka tugie na kiungano kinene muno kiria riu tugukorwo maundu maria tugwitikanire muthenya wa umuthi ni meguthie twaranirie nao na tutuike andu a gukuria gwitu. We need a railway east part of Mount Kenya, we need a railway west part of Mount Kenya, we need a railway connecting Nakuru, Nyahururu, Laikipia, Meru, Isiolo. We need that type of network. Gũkũ gwitũ tũtirĩ na mweke wa kuga ithuĩ na inyuĩ, ithuothe tũrĩ nyũmba ĩmwe, ithuothe tũrĩ bũrũri ũmwe, ithuothe twĩ kĩndũ kĩmwe. Ũmwe wa maũndũ marĩa marĩrĩirio nĩ ũrĩa mũrĩmi wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya akũgunĩka na magetha make thutha wa arĩmi kwanĩrĩra na mũgambo mũnene atĩ ti akenu kumana na thogora wa magetha mao. Twarora o maũndũ ma gũthiĩ na mbere tu ma economy itũ, tondũ twĩna ihinda rĩrĩ rĩa kũ leverage kana rĩa gũteithĩkio gũteithĩka na four pillars iria cia Uhuru wa Kenyatta cia thirikari yake, nĩgetha maũndũ macio namo gwitũ matikae gũtigwo na thutha, ona ithuĩ tũgĩe na kamonya ga kũ benefit kũrĩ kuma kũrĩ pillars icio inya cia thirikari ĩyo nene, ona maũndũ marĩa merĩirwo kaunti citũ ĩrĩ ĩrĩa twĩkaga campaign. Kĩrĩa twĩna bata mũno mũno nakĩo nĩ ũthii wa na mbere, nĩgetha tũhote kũhumba ciana citũ nguo, tũhote gwaka mĩciĩ tũgũikara tũgakena, tũhote gũtwara ciana citũ cukuru, na tũhote gũkenia arĩa marĩ hakuhĩ na ithuĩ, na twake matũra maitũ mahote gũthiĩ na mbere. Gĩkĩ tikĩo gĩkundi kĩa mbere kuma gĩtarũ kĩa Mount Kenya gũcemania na kwanĩrĩra atĩ marongoreirie kwarĩrĩria ũrĩa megũkwamũra mũikari wa Mount Kenya, kuona gĩkundi kĩngĩ kĩrĩa gĩtongoragio nĩ minista wa wonjoria Peter Munya nĩ gĩkoretwo gĩgĩcemania na matanya ta macio, ona gũtuĩka nĩ gũkoretwo na gĩthagathago gĩa kana hihi marabanga ũrĩa makanyita mbaru kũrũgama gĩturwa kĩa president. The country is divided into blocks, and if each block was to contribute its part proportionately, we would eventually be able to have a bigger GDP for the entire country. So I think the question we are simply asking is, given the potential within this particular region, are we able to achieve our potential? As a bloc, we have to appreciate the unprecedented pace of technological change that is happening around us and around the world. Kwa ihinda rĩrĩ mũikari wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya no kwĩhoka atĩ ĩno to mĩario tu, no nĩ mĩario ĩkũmaguna. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Kĩama Kariũki.